ici nĩ ciana imwe iria irĩ mucii-ini wa Bewomi Othaya kaunti ya Nyeri magĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Eid-el-Fitr na mugeni wa mwanya. Mumbunge wa Othaya Gicuki Mugambi ũrĩ muciĩ ũmwe wa ĩrĩa agũceragĩra Othaya. Turauga nĩo tũkũrĩanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ, tũikaranie, twaranĩrie na nĩgetha tũmenye mathĩna mao na tũmenye ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria mũno makĩria. Mũrũgamĩrĩri wa muciĩ ũyũ akiuga atĩ nĩ makoretwo na thĩna mũno hĩndĩ ĩno COVID-19 ĩhuhĩte mĩrũri. Tũtikoretwo tũkĩhingũrĩra ageni arĩa mokaga nĩ tondũ wa gũkĩgeria kwĩgitĩra ũgwati ũyũ. Ũguo nĩ ihinda rĩkoretwo rĩrĩ iritũ mũno na confusing, na tũgakorwo no tũrakĩhinyĩrĩrĩkana no tũrĩ thĩ, ona korwo Ngai ndarĩ arareka tũrarĩre, no nĩ ihinda iritũ na nĩ ihinda tũrabatara ũteithio na njĩra nene mũno. Makuga thĩna mũnene nĩ atĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ hingĩte mĩrango yao kumana na mawatho ma thirikari, na oho andũ aingĩ matirĩ na gĩa kũheana. Tũtirĩ any specific donor, tũrirayaga bure on well wishers. Ũguo andũ arĩa mahotaga gũtũhe gĩa kũrĩa kana arĩa Ngai ahũthagĩra nĩguo tuone gĩa kũrĩa nĩ amwe arĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, na nĩ tondũ nĩ thĩna ũrĩ thĩ ng'ima. Ũguo gũtirĩ no teithio kana maũndũ maingĩ maroneka, especially ihinda rĩrĩ. Andũ Othaya nĩ makoretwo marĩ kĩguni kĩnene harĩ ciana ici, no rĩu ũrakora nginya arĩa mamateithagia onao nĩ marenda ũteithio, na nĩkĩo twĩ handũ-inĩ haritũ mũno tondũ kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno. Mumbunge ũcio nĩ ũrĩtie andũ kũnyitana matũũra-inĩ na kũgayana kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo, amu kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ona ũngĩhota gũteithia ũrĩa mũrigainie, your neighbor, mũteithĩrĩrie kahinda-inĩ gaka. Na tugaga gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe, ona COVID nĩ gũthira na tũthiĩ na mbere na ũtũũro. Kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ gũteithania kahinda-inĩ gaka karitũ. Oho Mugambi nĩ ugĩte atĩ mena marĩtwa ma andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio Othaya, na ena mũbango wa gũthiĩ kũmona. Kaingĩ ciana ta ici iteithagio nĩ andũ a wendi mwega, na rĩrĩa onao mahutĩtio toguo mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19, ciana ici igakorwo irĩ ũgwati-inĩ wa kwaga ona gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.